Ndirenda tuhoere bururi. Nyitithia andu atubendera tu. Aikono endete bururi. Rekei tuhoere bururi. Ndimwire. Niĩ nĩ Ngai nĩ anjarageria. Aya. Mrs. Wamwea. Yes. Barikiwa sana. Amen. Amen. Ndimwe niĩ Ngai nĩ anjarageria. Namwe magetekia. Yes. No irimo ikaga kuona Ngai. Ine bu. Na nĩ kwenda kuheana ndomereri ya ndagĩka ĩmwe. Na madamwĩra hoera ibũrũri. Nĩ njĩragia angĩ nĩ mamenyerire tondũ nĩ manyonaga mũno. Tigai gũthikĩrĩria arĩa marũaga na ndungata. Thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Tondũ mũgambo wa Ngai manoguo ũngĩhonokia bũrũri. Amen. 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 Niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ kesa-inĩ ĩno rĩ, na ndĩrarĩ mahoya-inĩ, ngĩhoera kesa ĩno rĩ, ona mahoya maingĩ ma ndinahoera kesa ĩno. Niĩ Ngai aranjarĩirie na mũgambo. Ndarĩkia kũigua mũgambo ũcio rĩ, ndĩrokĩra ndĩrakomete haha kĩgongona-inĩ. Ndarĩkia gũkĩra rĩ, arĩa twarĩ nao nĩ mamakire mũno tondũ ndokĩrire ta mũndũ mũmaku kana ta mũndũ wa hũgũya. Mũgambo ũkĩnjarĩria, kĩnjĩra ũrĩa wanjĩrire. Ndahoya rĩ, ngĩcoka toro. Ngai akĩndehere kĩoneki kĩrĩa itarĩ ndĩraria tondũ onani ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie. No Ngai atwaragĩria nĩgetha tũhoe atwehererie ũguo. Amen. Na andũ nĩ moigaga Ngai ndaragia, nĩ aragia. Ngai andũ arĩa maugaga atĩ ndũmĩrĩri karĩ cia kũrathĩra o andũ anene, ũmũthĩ nĩ twaratha kuma na anene mauma gũkũ. Aca. Na ona Danieli na Jeremia marathagĩra kinya thamaki, marathagĩra kinya bũrũri nĩguo, na makaria ũhoro wa ma, magaikio irima rĩa maĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma. Amen. Niĩ ngakira ngatiga kũheana ũhoro wa Ngai kana ndũmĩrĩri rĩrĩa Ngai akanjĩra nĩ ũguo tiga. No ndigakira bũrũri witũ thire ngirĩte na ndũmĩrĩri na ndikũgunĩka. Amen. Ona ndakira kaba tũmenye we ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Yes. Rĩrĩa Ngai aranjarĩirie na mũgambo rĩ, ũhoro ũrĩa aranjarĩirie ndagũtaũkwo wega nĩ ndĩrahoire. Ndacoka toro rĩ, ndĩrareheirwo nĩ wega nawe na thimũ oya ndũmĩrĩri ĩno mĩririkanage. No wega wĩoe mĩririkanage tondũ ĩno twahoya Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega mũno. Amen. The mighty name of Jesus. Oh yes. Niĩ ndĩronirio kĩrĩma gĩkĩ mugaga kĩa Mount Kenya. Kĩrĩma-inĩ kĩu harĩ igũrũ mũno rĩ, nĩ harĩ barafu. Agocwo Mwathani. Amina. Na ndĩrona harĩa barafu, harĩa barafu-inĩ ĩrĩa rĩ, ĩracainaga tarĩ, ndĩrona ĩhana ihiga inene mũno, no ĩracainaga gũcaina gwa gũkenga kenga kũrarĩ gũthaka mũno. Rĩrĩa ndĩrĩikarĩte ndorete kĩrĩma kĩu, Ngai rĩrĩa ndĩrarorete kĩrĩma kĩu ndĩronire kĩanjia gũtunĩha, kĩrathiĩ gĩtunĩhĩte kahora kahora, kĩrakinya handũ kĩrahana thakame. Rĩrĩa kĩrahanire thakame gĩothe, nona kĩ igũrũ biũ, kĩarĩkia kũhana thakame, Ngai tũiguĩre tha Mwathani, Tũiguĩre tha Jesu. kĩracoka kĩragĩa na mĩtaro mĩingĩ mũno yarĩte raini ũguo. Rĩrĩa kĩrĩma kĩrĩa kĩratunĩhire kĩahana ta thakame, thakame ĩyo ĩrambĩrĩirie gũthiĩ na mĩtaro ĩyo. Gũtirĩ mũtaro ũtarathiaga thakame. Jehova.
na thĩinĩ wa thakame ĩyo ĩrathiaga haragĩa na rũĩ rũnene mũno rũratherera maĩ matune rũrathiũrũrũka bũrũri wa Kenya ũrĩa mapu ya Kenya ĩhana. Rũrathiũrũrũka bũrũri wothe mĩhaka-inĩ, rũracoka o kĩrĩma-inĩ rũranyitana. Hĩndĩ rũrathiũrũrũka rũtunĩhĩte ta kĩ? Ta mwaki. Rũtunĩhĩte ta thakame. Hĩndĩ ĩrĩa rũranyitanire rĩ, na mĩtaro ĩno ĩngĩ nĩ ĩratwara thakame rĩ, na rũũ rũnene nĩ rwathiũrũrũka rĩ, rwanyitana ũguo, Apostle Ibu, ndĩronire kĩrĩma kĩu gĩatũkana na gatagatĩ. Gĩkĩrĩkia gwatũka ũguo, mwena ũmwe kĩroyo na igũrũ kĩraikio, yani kĩratengemanio, gũikio gwa gũtengemanio. Ndĩrona kĩagwa kũndũ gwĩtagwo Rift Valley, na niĩ ndiĩ ndathi Rift Valley, no nĩ ndĩronire, ndĩracoka ndĩraigua gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Rift Valley. Aigua nĩ gũtengemanio gĩatengemanio gĩateo Rift Valley rĩ, kĩrĩma kĩrĩa kĩracokire kĩrĩa gĩikio Rift Valley kĩragarũrũka, kĩratuĩka rũkũngũ na kĩranjia kũmemethũkanga ta mũthuguiti. Kĩarĩkia kũmethũkanga ta mũthuguiti ũrĩa ũthiraga, rũkũngũ rũu rũracokire rũratuĩka rũhuho rũrĩa rwĩtagwo karangũ ngoma ciaka, na rũrarĩ rũnene kinya gũkĩra nyũmba ĩno, rũnene mũno, rũrahurutana rumĩte na kũu Rift Valley rũikũrũkĩte na gũkũ. Jehova, ndĩrekora ndĩ kĩgongona-inĩ, nĩ ndĩrena andũ tũhoe, no andũ matirĩ serious no ũhoro ũcio ndĩraria. Jehova, ndona andũ matiroka tũhoe karangũ rĩ, niĩ ndĩrahoyaga, ndĩrekora ndĩ kĩgongona-inĩ ndĩ wiki ngĩhoya, na ndageria kuoya ndoya moko na igũrũ ũguo rĩ, guoko gũkũ rĩ gũtiroeka igũrũ, no nĩ ndĩrageria kuoya nĩgetha hinge rũhuho rũrĩa rũtige gũka, tondũ rĩrĩa rũrathiĩ rũkĩte ndĩrena andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũrona rũhuho rũrĩa rũkĩte gũtũnina, no andũ rĩ marĩ oraha-inĩ, angĩ me biacara-inĩ ciao, gũtirĩ mũndũ wĩna shughuli. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio Ngai arĩtie, niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra, hoerai bũrũri, hoerai bũrũri. Arĩa maigaga kũrathaga ũru rĩ, Ngai witũ arathaga wega nao, na aratha ũru arathaga nĩgetha tũhoe. Tondũ thakame ĩno yatherera ũguo, maĩ maya matune mahana thakame matherera ũũ, nĩ twagĩrĩirwo kũhoya Ngai mũno, tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Amen. Amen. Amina. Mũkwenda tũhoere bũrũri? Tũhoere bũrũri? Na ndamwĩra nĩ serious, na niĩ Ngai ndarĩ hema tũhoe tũhingithie ũru ũcio ũngĩũka. Amen. Oh Jehova. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis,
pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.